Githomo kia mbere guthoma marua ma mbere ma Johana 2:3 nginya 11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, narĩ korwo twathĩkĩra maathani ma Ngai na tũkorwo twĩna ma atĩ nĩ tũmũmenyete. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ amũĩ na ndathĩkagĩra maathani make nĩ wa maheni na ndarĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. No ũrĩa wathĩkagĩra ũhoro wake nĩ akoragwo endete Ngai na wendo ũrĩa mũkinyanĩru. Ũũ nĩguo tũngĩhota kũmenya na ma atĩ twĩ rũmwe na Ngai. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ aikaraga thĩinĩ wa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũikaraga ta ũrĩa Jesũ Kristo aikaraga. Endwa akwa, rĩathani rĩrĩ ndĩramwandĩkĩra ti rĩerũ, no rĩrĩa ikũrũ mũtũũraga narĩo kuuma o kĩambĩrĩria. Rĩathani rĩu ikũrũ nĩ ũhoro ũrĩa mũrĩkĩtie kũigua. No rĩrĩ, nĩ rĩathani rĩerũ ndĩramwandĩkĩra, nake Kristo o hamwe na inyuĩ nĩonanĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ wa ma. Nĩamu nduma nĩĩrehera na ũtheri ũrĩa wa ma nĩ ũramũrĩka. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ e ũtheri-inĩ na nĩ athũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe arĩ o nduma-inĩ. Mũndũ ũrĩa wendete mũrũ kana mwarĩ wa ithe akoragwo arĩ ũtheri-inĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩ thĩinĩ wake ũngĩtũma mũndũ ũngĩ ehie. No mũndũ ũrĩa ũthũire mũrũ wa ithe e nduma-inĩ na akoragwo akĩgerera nduma-inĩ na ndoĩ kũrĩa arathiĩ, nĩamu nduma nĩ yamũtuire mũtumumu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Inĩrai Mwathani na mũmũgoce. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Mwathani nĩwe wombire igũrũ, athiũrũrũkĩirio nĩ ũnene na riri, hekarũ yake ĩiyũire hinya na ũthaka. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:22 nginya 35. Na rĩrĩ, ihinda nĩrĩakinyire rĩa Joseph na Mariamu rĩa kũruta igongona rĩa gũtherio, o ta ũrĩa watho wa Musa wathanĩte. Kwoguo magĩgĩtwara Yesu Jerusalemu nĩguo magakaneane kũrĩ Mwathani. Mekire ũguo kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Mwathani, atĩ kahĩĩ o gothe ka irigithathi no nginya kamũragĩrwo Mwathani. Ona ningĩ nĩmathiaga kũrutĩra Ngai igongona rĩa ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2 kũringana na watho wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mũndũ watũũraga Jerusalemu wetagwo Simeoni. Mũndũ ũcio arĩ mũthingu na nĩatĩĩte Ngai, na atũire etereire ũhonokio wa andũ a Isiraeli. Roho Mũtheru arĩ hamwe nake, na nĩamũmenyithĩtie atĩ ndagakua atonete Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ Mwathani. Simeoni nĩathire hekarũ-inĩ atongoretio nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, rĩrĩa aciari a kana Yesu magatwarire kũu hekarũ
nigetha mahingie uria watho woigite. Simeoni agikoya agicokeria Ngai ngatho akiuga atiri, riu Mwathani ni ukureka ndungata yaku ikue na thayu, tondu ni uhingitie kiraniro giaku kiria wamirire. Ni amu maitho makwa nimeyoneire uhonokio waku, uria uthondekete andu othe meho, niguo utheri wa kuguũrĩria andu a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kurehe ukumio kuri andu aku a Israeli. Na rĩrĩ, ithe na nyina wa Yesu ni magegire ni ũndũ wa maũndũ macio Simeoni oigire makonie Yesu. Nake Simeoni akimarathima, agicoka akĩra nyina Mariamu atĩrĩ, mwana ũyũ athurĩtwo nĩ Ngai nĩguo anange na ahonokie andũ aingĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ agakorwo arĩ kĩmenyithia kuma kũrĩ Ngai, kĩrĩa andũ aingĩ makaria maũndũ moru igũrũ wakĩo, nacio hitho ciao ikimenyeke. Nakĩo kĩeha kĩhana ta rũhiũ rwa njora rũnore nĩgĩgatheca ngoro yaku. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩgũtũmaga tũmenye Ngai, na twamũmenya tũkahota kũmwenda na kwenda aruna aitũ na wendo mũkinyanĩru. Kiugo gĩatwĩra atĩ ũrĩa wendanaga atongoragio nĩ ũtheri, nake ũrĩa ũtarĩ na wendo thĩinĩ wake akoragwo atumanĩirwo nĩ nduma. Rĩrĩa twendana na wendo wa Kristo, tũkoragwo thĩinĩ wa Kristo, nake thĩinĩ witũ. Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa kũguũrĩria ndũrĩrĩ ciothe wendi wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa gũciarwo kwa mũhonokia, tũrotuĩka a gũikara thĩinĩ wa wendo wa Kristo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikiawitu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikiawitu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikiawitu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikiawitu